Maendi andole bagyo ndegete Nagora loka yo negotenderio Ekemerito tige gucoganira Kotona gameri nengwendete Ewendege irio ciakwa cia ngoro Etwe nawe ndirondo ngenyendaga Good morning, Wangeci wa Kariuki na mwiroreri wa Kameme TV. Ria mbere umuthi twamba gukunyita ugeni na mururi na ni mururi wa muini ugutwo David Karanja kana Karanja David jetikiria ngorongirunga Wangeci oro hanini ni David Karanja o ni muini uria wekaine muno makiria gwakinya ni nyimbo cia kire cia nahunja kuma miaka-ini ya 1989 na rwimbo ruria rona korwo kihunja makiria muno na ruria wikaine rwimbo ta besha na rwimbo rugwitwo ta nie ndirike na ndage yaku ngoinagire oro muthenya na umuthi tukwenda tukorwo tukirunga nake uhoro wigi thabari yake kuma riria anjiriirie wini na haria hihi kiroto giake kana wini wake wa kuruo kihashika na nginya gihinda-ini riri ni atia ithuĩ family ya Kameme TV na makiria muno Ndurumeni matũra-ini tungikorwo tugiteithĩrĩria njamba ĩno ya rũrĩrĩ na mũrũri wake ukorwo gicokereria nenda-ini na ukorwo gicokereria nginyagia radio-ini ro ndumwe na ma-TV-ini ukuthi na mbere na gucangarara njitikiria ngoro nginyitanĩra nake na njĩra ya naihenya tukorwo tukĩaranĩria tukimenye hihi mũndũ ũgwĩtwo David Karanja twareha o hingo ĩngĩ na nĩ twacoka ngenda tumenye ũmbe ũhutirie mwĩroreri wa Kameme TV ambe amenye we niwe una nyimbo imwe iria uinĩte nĩ irĩkũ nĩgetha akorwo agĩgũtaũkwo nĩwe makĩria. Ndiye hakwa mwende njĩtagwo Karanja David wa Gĩatutu Boys Band ũrĩa wakũinĩire rwĩmbo rwĩtagwo Mbeca na mĩrĩ ndingĩriganĩrwo nĩwe ndirĩ kĩnanda gĩtumia kĩa baba Cicilia ndikũnyuo thakame nĩ nyingĩ yani nyinĩte nyimbo igana rĩmwe rĩa bote. Waingĩrĩire wini mĩaka-inĩ ĩrĩkũ na nĩ ahia magĩkorwo makũnyitire guko na thabarĩ ya wini yako rĩu hana te hindi kwambia kũina niĩ ndambire kũnyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Joseph wa Mũmbe tũkĩina kũi rĩu niĩ ndatungire kũi tondũ nĩruo rwĩmbo rwakwa rwa mbere na Rũci Mwĩhaki na rũngĩ rwĩtagwo Ngonyo Emba nake akaruta mwena ũcio ũngĩ tondũ tene kwaimaga rekondi ũguo niĩ ndarutaga mwena ũyũ nake akaruta mwena ũyũ ũngĩ ũguo reke njuge rwĩmbo rwakwa rwa mbere rwĩtagwo Kũi tũcoka tũgĩthiĩ tũkĩnyitana na Ndicũ tũkĩanjia gũteithania na Ndicũ ũhoro wa kũina nĩguo ndacokire ngĩkĩina rĩu Mbeca. Rwĩmbo rũu rwa Mbeca nĩ rũrĩkũ tahutia hanini Ate thikũ ici kairĩtu karĩa kega karagĩrio nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbia mwanake akorwo ndũrĩ ona teni wĩthũe mũtwe anogothio gakome. Rwĩmbo rũrũ na thabarĩ yo yothe ya wini yaku yahanaga te hĩndĩ ĩyo kana mũtũrĩre waku ingo wahanaga te mũndũ ũgwĩtwo Karanja David? Reke njuge ngĩkwa gũtunga ũhoro wa rwĩmbo rwa Mbeca nĩ ndarĩ na thĩna mũingĩ mũno nĩkĩo gĩtũmire nyinĩre Mbeca tondũ nĩguo ndakoretwo ngĩrera ciana ciakwa na nĩndakinyire handũ nĩmarenda gũthiĩ thukuru na ndingĩhotaga kũmarĩhĩra thukuru ndarora mũciĩ wakwa ngĩona ona gũtirĩ ng'ombe gũtirĩ kĩ na ndirĩ kĩndũ ingĩendia nyone Mbeca ngĩrigwo rĩu mekwaga gũthoma nĩ ũndũ wa wagi nĩkĩo ndecirie kũina rwĩmbo rwa Mbeca. Na gwathiĩ atĩa nĩ hagĩathĩ tũngiuga gĩathĩ ranjenga gwekora muze wa nyama? Gĩathĩ kĩa njenga ndageria ũtũro wa Nairobi ndageria kũiga biacara kũu cia haragana tondũ ndaigaga wĩra wakwa barabara-inĩ wa gũtuma iratũ na wa kwendia CD nacio ciaga bata na hĩndĩ ĩyo nĩguo barabara ya Thika Road yathondekagwo ũguo rĩu mũcaida atũrutaga mwena ũyũ nĩgetha ndoke bara gatwara mwena ũrĩa ũngĩ ũguo biacara igĩthira rĩu yathira niĩ ngĩona nĩ wega njoke Naikuru nakuo njoke ngerie ũtũro na mwena ũngĩ. Ihinda-inĩ rĩu rĩothe nĩgetha ũkinye nĩ wahana ta waherera wĩini nĩ wageretie gũkinya aini wenzako arĩa mwakĩrĩ na wĩini-inĩ kuna mũngĩgĩteithania ta arata kana andũ magĩkoretwo industry-inĩ ĩmwe hihi? Yani ndiĩ ndageria mũno ũhoro ũcio ndwageragia o kũina ngageria gũthiĩ ndaci ũguo kũria kũina no yani industry ya music ĩkĩhana ta yaharagana mũno ĩgĩthũka ũkona nĩ ũrathiĩ na ndũrona Mbeca nĩho hatũmire nyambe ndũgamire ũhoro ũcio wa wĩini. Nyimbo ciaku ona thengia ya gũcina na ikoretwo nĩ nyimbo cikoretwo na ngumo nene nĩ nyimbo ikoretwo nenda-inĩ cia kĩrĩu nĩ nyimbo ikoretwo igĩthakwo ma-radio-inĩ o ũndũ ũmwe na ma-TV-inĩ kũrĩ na ũndũ ũkoretwo ũkĩgunĩka na nyimbo iria wainĩte mbere ya ũkugĩte hihinya kĩnyambe ndĩwĩrorere mweri ũrĩ nja? Reke njuge ta rĩu gũtirĩ ũndũ ngundĩkĩte tondũ ta rĩu okorwo ta kĩama kĩa music gũtirĩ kĩndũ matũgayagĩra ta niĩ ndirĩ kĩndũ nyonaga
okoretwo ũguo nyĩmbo cionanagio YouTube-inĩ niĩ ndĩ kĩndũ nyonaga tondũ ndiũĩ no waikirie YouTube nĩ hĩndĩ ndĩreciria hihi ingĩteithĩka no ndĩciĩkĩre YouTube nkarĩa kanyamũ kanini no ndiũ ũndũ niĩ ndeithĩkaga na music nginya ihinda-inĩ rĩrĩ ona cukari wanyuĩte ti music ĩgũrĩte ũguo rĩu music nĩ ndĩ ũndũ ĩndeithagia ona kĩ kana ja David ti rĩtwa rĩnini na nĩ rĩtwa rĩkĩrĩ ngumo ihinda-inĩ rĩrĩ na gũkũ matũũra ma mzee wa nyama nĩ wĩra ũrĩkũ ũkoragwo ũgĩkuruhania naguo nĩgetha gũgĩtiria moritũ ma o mũthenya kana gũgĩtwarithia mũtũrĩre na mbere niĩ na gũkũ mzee wa nyama nguaga na kibikibi kana ngatuma iratũ tondũ wĩra wa kibikibi na gũkũ macamba-inĩ ndũkoragwo wĩ mwega mũno tondũ no ũkuire rũcinĩ no ũkue rĩngĩ hwaĩ-inĩ rĩu ngĩona gwakinya hwaĩ-inĩ ũcio rĩngĩ andũ nĩ maimĩra na nduma mũno menda kũinũka ta hĩndĩ ĩyo gũtararĩ na curfew rĩu ũkonaga rĩu ndũkũhota gũtukĩrwo mũno ũkainũka ũndũ ũtakuĩte na kibikibi ngĩona nĩ wega ndumage iratũ rĩu nĩ iratũ ndumaga na ihinda rĩu ũkoretwo mũciĩ kana wakorirwo ũgĩũka na gũkũ ihinda mĩaka-inĩ ĩrĩkũ na mũtũrĩre ũkoretwo ũhana atĩa tũtarĩrie ta mũthuri na ndũgetigĩre kwĩyaũra mũtũrĩre ũkoretwo wĩ mũritũ mũno tondũ reke njuge ũngĩthiĩ handũ wĩ mũgeni ona ta wĩra ũcio wa iratũ ona kana ũcio wa bodaboda nĩ wĩra mũritũ mũno ũguo ona ũtume iratũ nĩ wĩra mũritũ mũno tondũ customer aikũre kĩratũ gĩake ũmũthũkĩrie kĩratũ tondũ ũrĩa ũgũtuma ũguo reke njuge mũtũrĩre ũkoretwo wĩ amba ũndeithie na thimũ ndĩrĩgwo hena mũndũ wa gũka atĩ hau mbomĩrehe athiĩ na mbere mũtũrĩre ũkoretwo wĩ mũritũ mũno tondũ ona kũrarĩra nĩ tũrarĩrĩte maita maingĩ na gũkorwo na mathĩna maingĩ mũno marĩa mathĩ mathĩna maingĩ biũ ũguo gũkũ wathamire nĩ gwaku nĩ kũikaraga nĩ kũgũrĩte hihi aca gũkũ nĩ gũkombora ngomborete gũkũ ti gwakwa rĩu gũkũ rĩ nĩ nyũmba ya ndaka na nĩ mũciĩ nĩ ũrakĩona nĩ mũciĩ nĩ wa mũndũ akoretwo agĩcoka agĩthama gũkũ rĩu naniĩ ngĩkĩgwĩra ngĩgĩkorwo ndĩkuo rĩu nĩ gũkombora ngomboraga ũrĩhaga mbia cigana oro mweri na nĩ cionekanaga nĩ ndĩhaga ngiri ng'ima o mweri no rĩngĩ ona nĩ ikwaga hĩndĩ ithia ona igacererwo nginya ũkaigua nginya mwene nĩ arenda kũrehe thĩna tondũ ngiri ĩyo nĩ yagire na ihinda rĩrĩ nama nĩ ũkoretwo ũndũ wĩ thĩinĩ waku nĩ ũkoretwo ũkĩina ũngĩtua kwĩrorera kwaranĩria na mwĩroreri ũrĩa mũndũ ũrĩa ũrakwĩrorera harĩa thĩinĩ wa Kameme TV mũndũ wothe mũtongoria mũndũ endete nyĩmbo ciaku nĩ nyĩmbo ciĩ ngumo nĩ nyĩmbo ciendetwo nĩ andũ aingĩ nĩ ũteithio wa mũthemba ũrĩkũ ũrabatarania nĩgetha ũkorwo ũgĩcokereria wĩini kana ona hĩndĩ ũrabatara kana ndũrabatara gũcokereria wĩini-inĩ no nyende gũcokeria ndĩna bata mũno na gũcokereria tondũ kũrĩ o nyĩmbo ndungĩte ona kũrĩ ona itangĩririka tondũ ndatungire na ikĩriganĩra reke njuge no nyende gũcokeria music yakwa tondũ ndĩndĩkĩtie kuona ona kaba music harĩa ndakĩrĩ tondũ ndĩrona rĩu music ĩrathiĩ ĩracokererio kahora tũtarĩ nĩ ũteithio mũthemba ũrĩkũ ũrabatarania umũrani nĩ mũteithio mũthemba ũrĩkũ ũteithio ũrĩa ingĩenda nĩ ta ũguo rĩu njikarĩte kũũta gũkũ korwo hihi kũũta gũkũ nĩ gwakwa no ngene mũno ngatungagĩra nyĩmbo ciakwa haha ngainagĩra haha o kahora na njoke music yakwa ĩgĩthiĩ na mbere ũguo nĩguo ingĩenda itekũmenya kana hihi mwerekeri wakwa ndĩna ihinda no ngorwo atanamba kũhutiria rwĩmbo rwa mũthia tũgetha tũkorwo tũgĩtiriha ngorwo tu ngĩaria kiugo kĩmwe tu na mũtumia wake haha nĩgetha kana njarĩ na mũtumia na no nyende tu kidogo nĩ ũkũnjĩtĩkĩria kĩndũ tũkorwo tũkĩaria na mũtumia waku haha nĩgetha nake akorwo akĩhutĩrĩria oro hanini wĩikarĩra tu mwena ũcio tu kidogo nake mũtumia waku ũkatuma ikarĩra haha ũnjĩre atĩrĩrĩ ũkĩrora kamera ĩrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ mwanaina na karanja nĩguo wanjĩthire nĩguo na nĩ ũteithio ũrĩkũ mũrabatarania makĩria nĩgetha mũkorwo mũgĩcokia tandarĩrie mũtũrĩre ũkoretwo ũhana atĩa ta mũtumia gũkũ mũtũrĩre witũ nĩ mũritũ mũno tondũ ona mũikarĩre ũrĩa tũikarĩte ona tiga nĩ Ngai ũtũiguĩrĩire tha tũngĩrĩ tũrahorokera no Ngai no atũrorete tu na ritho rĩake rĩa tha gũkũ mũtũrĩre ona nĩ mũritũ mũno tondũ ona kũrĩa gũkoragwo kwĩ mathĩna maingĩ rĩu niĩ ingĩenda andũ arĩa maranjĩndorera me Kameme matũteithie tu ũrĩa mangĩtũtwarĩra mũtũrĩre witũ na mbere matũhe ha gũikara tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre tondũ nĩwona ũtarĩ na mbere na mũtũrĩre ndũngĩhota ona gwĩciria ũndũ kana ũrĩkũ ithuĩ tũkĩhinyĩrĩrĩkĩte na mũthemba ũcio ona mũikarĩre nĩ mũrakĩona ũrĩa tũgĩikarĩte ithuĩ tũngĩhoya andũ matũteithie ũguo na mũthuri wakwa acokio ũini-inĩ
aine. Ihinda-inĩ rĩrĩ ta kũrekereria maũndũ ma mĩikarĩre gwakinya nĩ mĩrĩre, hihi maũndũ makoretwo mahana atĩa, mĩonekere ya maũndũ ma oro mũthenya makoragwo mahana atĩa, ũruti ta wĩra ũkuruhanagia na mawĩra marĩkũ ma o mũthenya hihi? Niĩ ndirĩ wĩra ndutaga, niĩ njikaraga gũkũ oro ũguo njetereire mũthuri wakwa athiĩ agethe kĩrĩa angĩũka arehe tũrĩe, tondũ ndirĩ wĩra ndutaga niĩ, nĩ tondũ tũtirĩ mbere tũtirĩ thutha, ithuĩ tũikarĩte oro ũguo, nĩwe njetagĩrĩra, agathiĩ hau atumaga iratũ akarora kana nĩ ekuona kĩndũ tũngĩrĩa agoka, mũtũrĩre ũkoretwo ũikarĩte ũguo. Nĩ egũcera, nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ ndĩkĩho tũkorwo tũgĩtiria hihi na rũmwe nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya ũrĩa mũndũ megũikara kuma haha, no egũcera, mwathani no egũcera, mũthuri gwĩtwo Karanja, ningĩenda tũkorwo twĩhingĩra na rwĩmwe rwa mũthia kaira tũkorwo tũgĩtiria mĩario ĩno hinga rũmwe rwa mũthia, na kũrĩa kwanja niĩ ndirĩ kĩnanda tahuti rĩu nĩ nyendete mũno. Ijokige kuikia toene ndagya mora mati mucie egithe nĩ thĩna ndareire gwakwa na makunia ijokagĩra tene ndoreikana no tũteithĩke nawe watigwo mũciĩ wĩra waku nĩ kũhurunja oiye niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mwendwa ngũinagĩre o mũthenya nawe thũngũthage andũ a gũikia njoki ũgakatuka. Njoki wahanire kuku na mbona bubu nĩ kũnyakwa tondũ nĩĩragwo mũndũ ĩgeka mwendwa na ndĩiguaga ĩgithia andũ aitũ kũna wĩra wa ngoro ndũgĩkinyaga yabu ndĩngĩhikia njoki ndioĩ nĩtũgacokanĩria oiye niĩ ndirĩ kĩnanda gĩaku mwendwa ngũinagĩre o mũthenya nayo thũngũthage andũ a wĩigue njoki ũgakatika. Mwĩroreri wa Kameme TV na mwendi wa Ndurumeni matũra-inĩ na makĩria mũno wewe nyendete nyĩmbo cia Gĩkũyũ na iria ciehairia nĩ cia hau gatene wanathikĩrĩria nyĩmbo ciake David Karanja. Ĩno nĩ ngũthi ya rũrĩrĩ, ĩno nĩ njamba ya rũrĩrĩ, nyĩmbo ciake ikoretwo tũgĩcithikĩrĩria na tũgacirorera nginyagia nenda-inĩ cia kĩrĩu, no nĩwona mũtũrĩre wake ũrĩa ũhana ihinda-inĩ rĩrĩ, na tondũ kwĩragwo ĩganagwo yarĩ iria yakua, reke tũtigetĩkĩre kũgana ĩno iria yarĩkia gũtweherera, tondũ tũrĩ na ũhoti na tũrĩ family ĩmwe, no ũndũ ũmwe tũngĩnyitanĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ twambatĩria na twacokia na twambatĩria riri wa mũthuri ũyũ nginyagia kũmũcokeria wĩini-inĩ, reke tũkorwo tũgĩka ũguo o ta ũrĩa twaneka rĩrĩa rĩngĩ na gũtigĩrĩra atĩ mũthuri ũyũ wĩini wake nĩ wathiĩ na mbere na gũcangarara, amu o ũrĩa ndakũmenyithĩtie hau gabere mũrũri na ndũmĩrĩri arĩ nacio, kĩrĩa arabatara no kũnyitĩrĩrwo, na nĩ atĩ ũngĩ tũtangĩka tiga o kũnyitĩrĩra mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Karanja David. Namba yake ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩmũkinyĩra nĩ ũgũkorwo ũkĩheo hau thutha-inĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangeci wa Kariuki, na tũmenye ũrĩa hihi mũthia mũndũ tũngĩkorwo tũkĩmwarahũra ona kũmũruta nginya gwa gũkombora na kwagĩcokereria wĩini-inĩ. Kuma kaunti ya Naikuru na makĩria mũno itũra-inĩ rĩa Mzee wa Nyama, rĩtwa rĩakwa ngetwo wa Ng'ombe wa Maina, ngorwo ngĩcokia mwaro kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Wangeci wa Kariuki, na kĩtu ndĩmũtige na rwĩmbo rwake na tũrore ũrĩa tũngĩteithia mũthuri ũyũ. Thiĩ na mbere. Iko ici kairetu karĩa kega karagĩrio nĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbia, mwanake akorwo ndũrĩ ona tendi wĩthũe mũtwe wa ndogo thiũgakome tiga kũndogo kiuga I love you wĩ ũhoro wa ndogo thiĩ kũrĩa ũgũthiĩ mbeca mũthuri ũyũ no citũme wĩcirie umwo nĩ ngoma mbeca mũtumia atĩ no citũme wĩcirie umwo nĩ ngoma rĩu mũtwe wakwa ndũrĩ raini
Thengio muno ni undu wa muini ucio tugacokeria Kameme TV gatho ona Mwang'ombe ni kurukorwo akiruta wira mwega na ngakorwo ngiuria andu aria othe makoragwo na events na muno aria makoragwo magita live andu aria maraina live band no nyende munyite guoko muthuri uyu tondu nuona andu aria angi murehaga makoragwo aingi o mokaga kuina nyimbo ciene muthuri uyu ena gita ena mugambo ena kindu giothe namba yake ya thimu ni 0723586672 0723 na mundu ngimiandika hau amiandike 0723586672 na nigetha mundu wothe tungihota kunyita mwana witu na Gikuyu ni ndimendete muno ni ndonire handu tugicukwo ni nduriri ati Gikuyu gitiendaga kuigwa mundu wao ena thina muthiaga mugakira andu manyumba aria matari na nyumba na ninjui muthuri uyu tondu ni mwana witu no tukumunyita guoko na nigetha acoke gucokereria muturire wake tondu e muoyo Ngai witu ni mwega ndakorwo ndera Makdi ni ihinda ria muthuri ucio gukorwo agitugirio ringi ni mwathani namba yake ya thimu ni 0723586672 we ungikorwo na function wone na gita ona to kumurihira fare okay ni function ya kumurihe na nigetha atige guikara nyumba iyo ya ndoro na Ngai ni amurathimite tuhiuke nginya Kirinyaga kwi Wainaina na kiakorwo gitwira uria aranyitanira na mbeu njithi aria mathiete na mbere na gukorwo magikira taranda yao magikira taranda ciao cia kuina na wini wa kiriu na nigetha gutigirira ni meyethera ofosho wao Wainaina good morning Kirinyaga gutari atia good morning Wangeci kwamukira na njira njega kaunti-ini ya Kirinyaga kaunti namba 40 na toguo agigitaririo ari muthenya wa gatano twiko tugikirumbunyana na maundu megi iheo iria andu maragihuthira na muthenya wa muthingiri na wasanii aria ni mbeu njithi kaunti-ini ya Kirinyaga aria turakenda gukigwa haria makiambiririe na kiria makirongoreria ni andu makiambiririe thabari na ringi ona kwa gukorwo thabari ndaya makina mwihoko ati magikorwo magigithie handu na ngwenda kwa ihinda twiko tugikenyitanira nao hi tukigwe kuma kurio magitweka rugano kao no Wangeci nuthu ndaika kana second that ndenda kuigua uria mekaga na ihenya second that no cio tu ndamuhe ni undu wa ndagika hito igua uria mwika coke tukiaranirie na inywe na ihenya Bona madre bono sitrai kesini kwenyu kostiani wa bono siroge bono siomoke kesini kwenyu kostiani wa nadai kuwa bora saa ingine najikopa miuda ido nijifirkiwa boka ati vile kwanza nimekota na vile bado nazidi mikukonda kwani huna dojo na vile we uroga mikiki pesa hazifiki amini usiamini sijaifanya peni song Johnny nyingi lakini mina deni sijui nifanya song ama mkulemi gadheri what jona vile nyu jengwa ukweli jo useme yuahona kama si corona wasanii ukiona promoter halipi deni ni nyingi wazi kindu kiga muragika ni tukiaranirie nawe na ihenya hiyo gitutaririe hige kurie kimwambiririe ri mureita atia na ini kiki munarongoreria guthie na mbere kana ni nyimbo cia muthemba uriku muragikorwo mugikiina hii ni Skywise Entertainment na marito maku jina yangu ni Jobi Skywise Entertainment na hii ni kikundi kutoka Embu na bado Kirinyaga so hii kikundi ni kikundi ya wasanii na challenges ni mingi sana kwa muziki juu ukiona si ni mastude so school fees bado inakuwa shida tukipoa poke pia unacheki inabidi tumeenda studio na hiyo pocket money kutoa ngoma so labda mlianza hiki kikundi mwaka gani na labda nyinyi mnatazamia maazimio lenu mnataka kufika wapi tumeanza hiki kikundi 2019 na in future si tunaomba tu Mungu juni Mungu usaidia in future tukue place far tu wazi haya tukiranira na muiretu na ihenya hiyo gitutaririe marito maku kwambia na marito maku na hiyo gitari we ndona nowe muiretu gikundi-ini giki na ringi nyimbo iria muraina nyimbo cia mataro kana ni cia kuga atia kwa majina naitwa Venaskina kutoka Kirinyaga na tunafanyanga usanii katika kuinua watu ni yetu kikundi ni ya kutara ado mayouth wenye wana upcome alafu inatusaidianga kukua msichana si rahisi sana kwa crew ya maboys peke yake inakuanga hard lakini inabiduze lakini nawapenda juu wote utake care kama mimi ni sister yao na pia wao kama mimi ni brother yao ari ugo mwina nyimbo cigana mukoretwo murutite nginya kwa ihinda ri na ringi no ukorwo ukigweta iria imwe mukiinite tuna kama 10 kuna hii korabo tumefanya juzi imekuwa ndo hit song na tunaomba kama watu wanaweza iwatch iko na maneno inaweza sikizwa na kila msee
Na rĩngĩ ndĩrona nyĩmbo cianyu nĩ cia kĩrĩu, rĩngĩ nyĩmbo iria tũrona nyingĩ cikĩinwo kĩrĩu ti nyĩmbo rĩngĩ cigĩkorwo cigĩkĩrorerwo nĩ aciari na kana gũgĩthikĩrĩrio. Nyĩmbo cianyu ona video igĩgĩthiĩ njikare thĩ ona korwo nĩ ngũikara thĩ na mwana wakwa nĩ tũgũkorwo tũkĩrorera nyĩmbo cianyu itarĩ na thoni kana itegwĩtigĩra kĩrĩa tũrona mbica-inĩ. Nyĩmbo ciitũ no ũkĩrorera itirĩ na thoni, no ũcione nginyagia aciari no macione. Na rĩngĩ kĩhĩngĩca kana challenge nene kũrĩ inyuĩ ĩkoretwo ĩrĩkũ? Challenge ya kwanza ni kukosa pesa. Pesa ndio challenge sana. Kama tunaweza pata tu msi anatuambia kujeni studio mrecord, tukiitwa interview, tukiitwa place tukaperform, tunajua vile tutafika, tunaweza furahia sana. Njũgũna kuhĩrĩria haha ũgĩkoretwo ũgĩkĩrutithania na andũ aya wĩra, hihi ũgĩtũtarĩria hihi kĩrĩa mũrakorwo mũgĩkĩrongoreria ũkorwo ũkĩnyita mbeũ njĩthĩ aya guoko gũkorwo atĩ nĩ ũramethera nginya kũrĩa megũgĩthiĩ rĩngĩ gũgĩkĩra kana ona ũhoro wa gũshuti video ciao, rĩngĩ nĩkĩ kĩu mũrakorwo mũkĩroreria rĩngĩ gũgĩkorwo mũkĩnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ aya? Thengio mũno Wainaina, toguo waiga njĩtagwo Njũgũna wa Nyenjeri, na yuthi aya nĩtũgeretie kũmanyitĩrĩra na njĩra nene mũno. Tuona mũndũ ena talent tukageria kũmuoya harĩa tũngĩhota, tukamuonia gacĩra ga kũrekondi nyĩmbo, na tondũ thirikari rĩmwe nĩ thiaga ĩkahũra ayuthi aya mũno aya marageria kwĩyũkĩrĩria na nyĩmbo ici, nĩ ũndũ wa body ta Kenya Film Classification Board, ũgakora nĩ ma-empoweretwo mũno maga-suppress ayuthi aya mareyũkĩrĩria. Rĩu ithuĩ tũramatara tukageria kũmonia muine nyĩmbo njega nĩgetha ciĩtĩkĩrĩke nginya nĩ aciari. Thengio mũno. Wangeci atũgwa gĩkorwo gĩkĩigua gĩkundi kĩrakĩta Skywise na no akĩigua nyĩmbo iria marakĩina nyĩmbo cia gũgĩtara andũ, nĩgwĩte harĩa mangĩgĩkorwo magĩkĩina makiuga ciugo na kondi na kĩnyita ndaigua mauga kuomoka, no naniĩ no ngĩende gũkĩomoka o hamwe nao ona makĩkĩendaga kuomoka, magĩthiĩ na mbere na gũkĩina na hĩngĩ ona magĩkorwo magĩkĩnyitĩrĩrwo guoko na njĩra nene. Rĩngĩ gĩkundi gĩkĩ nĩkĩo Sauti Sol ya rũciũ kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Rĩngĩ na ũndũ ũngĩ wa gũkĩongerera tiga gũkĩmendithĩria magĩthiĩ na mbere na gũkĩina nyĩmbo njega, nyĩmbo cigũthiĩ na mbere na gwĩtara andũ aingĩ na igĩkĩhutie ngoro cia andũ aingĩ kuma kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, kaunti namba 20. Ngũcokerie mwena waku Wangeci, njĩtagwo Wainaina Kĩariĩ wa Macii. Thank you. Ati waigua promoter tu. Kuomoka. Naigua kuomoka. No naniĩ nĩ ngwenda kuomoka. Magaithia mũno mere kanairo rĩ tuna gwĩtagwo kumwonjo. Kumwonk. Kumwonjo. Gwĩtagwo ũguo. Kujinauo. Tunajinauo. Aya nĩ thengio mũno mere Ngai nĩ egũkorwo ciana cia rĩu thikũ ici nĩcio maraina nyĩmbo ta icio, na nĩ wega gũkorwo ũkĩ-align nao tondũ rĩu rũhuho rũu rũroka rũthiĩte o rũraninire andũ haha, andũ marainaga nyĩmbo makaruta video cia mirioni ta 3 maroka maraina tunajinauo, maracoka maratũma andũ ta calligraph, andũ marakoragwo magĩthiĩ ma-gigs manene matuĩke me zero. Rĩu rĩ enda na mũtaratara my friend, na nĩ wega gũkorwo twĩna anake mahana ũguo. Twĩragwo ndũngĩgirĩrĩria rũĩ gũthiĩ kũrĩa rũrathiĩ, koguo we support them. Tũthiĩ nginyagia kũrĩa kaunti ya Nyandarua nakuo, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya kuhana atia kuria mwena wa Nyandarua, mwena wa Nyahururu, kuria turakirwo ati maundu na kuo no maragithie na mbere mwena wa Nyahururu, kuria kurathie na mbere na mundu wina tarada ya guthiura rurimi na akahota kuruta thauti cia nyamu ta ngui, mbuku, nyau gatagata-ini karia ingi tukorwo tukinyitanira na wa wira. Kuhana atia kuu Nyandarua? Thengio Wangeci wa Kariuki niĩ na niĩ ndĩragĩkwamũkĩra wega kuma Nyahururu. Ĩno nĩ kaunti ya Laikipia Wangeci, na gũkũ toguo uga atĩ ndiũĩ kana we no ũhote kũgambata ngui kana ngũkũ, niĩ ndingĩmenya, no ĩĩ tũkwenda tũnyitane nake haha akorwo agĩtwĩra taranda yake hana atĩa, ona ningĩ to wa ũguo hihi akorwo agĩtũtarĩria mĩgambo ĩno akoragwo nayo atĩa. Karibu gũkũ nĩ gwa Kameme, hihi no ũtũtarĩrie rĩtwa rĩaku, umĩte kũ, ona ningĩ taranda yaku rĩ nĩ ĩrĩkũ? Njĩtagwo James Ndũng'ũ kana Makonji kuma mwena Boimani Njoro A, na taranda yakwa nĩ kwariĩ ta ng'ondu, yani mĩthemba ya nyamũ na nyoni na ngui na bunda. Hihi ĩmwe kwa ĩmwe tambĩrĩria kũgambata nyamũ icio.
Ndurume. Ma! Wa boy. Haka. Row, row, row. Row, row. Itaga bata ngari muthemba wa Chevrolet igambaga atia? Hihi nayo nyau ri igambaga nyamu ino igwitwo bunda igambaga atia? Wa boy. Haka. Wangeci reke tũnyiterera mũtumia wake haha hihi akorwo agĩtwĩra hihi makoragwo magĩikarania atĩ nake haha gũkũ nĩwe haha akorwo agĩtũtarĩria hihi makoragwo magĩikarania nake na njĩra ĩrĩkũ. No ũtũtarĩrie rĩtwa rĩaku ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ ĩhĩ mũikaraga nake na njĩra ĩrĩkũ? Niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Priscilla Njoki wa mũthuri ũragamba indo icio, tũikaranagia nake oro ũguo akĩgambaga indo icio tondũ ndonire andũ maugaga nĩ kũgũrũka akoragwo e mũgũrũki, na rĩu nĩkĩho nyonaga nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai. Na rĩu angĩkorwo nĩ ihinda rĩkinyĩte rĩa indo icio ciumĩre, twĩragwo tũtigathike taranda ya mũndũ. Okorwo nĩ kĩheo rĩ, ona inyuĩ okorwo nĩ mwakenera rĩ, ona inyuĩ no mũmũsupport tondũ tũrĩ ona mathĩna, tondũ korwo nĩ mũndũ ũngĩ ndangĩikara na mũndũ ũragamba ta mũgũrũki, no nĩ kĩheo ndirenda tũkunĩkĩre, reke kiumĩre. Na inyuĩ mwakena rĩ, mũtũ support nĩgetha athi na mbere nakĩo, tondũ kĩu nĩ kĩonjo, kĩu nĩ kĩambĩrĩria, nĩ egũthi na mbere. Hihi akoragwo mũciĩ akoragwo arĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ? Nĩ agamba tũndũ tũu ona arĩ mũciĩ, no ndahika ũguo ndamũranga ngona tarĩ kũgũrũka, no rĩa ndaikaikarire ngĩona nĩ kĩheo tondũ no tũrerete ciana na imwe irĩ cukuru na tũtirĩ na mahinya na ndĩragwo ndĩmũte, no ndikũmũte. Inyuĩ mũngĩigua ũguo rĩ, ona korwo inyuĩ korwo nĩ mwana wanyu no mũte arĩ mũgũrũki andũ. Na rĩu mũndũ ũngĩenda gũtũ support rĩ, no atũ support. Namba yakwa ya thimũ nĩ 07 59 910 896. Wangeci hihi we wĩra kĩũria mwena ũcio ka no ũhote kũgambata nyamũ oro yothe mwena ũcio? Reka atĩrĩrĩ, tamwĩre agambe ta bunda rĩngĩ, tamwĩre agambe ta bunda rĩngĩ. Ũrerwo ũgambe ta bunda rĩngĩ. Wa boy. Haka. Nĩndarĩkia Wangeci na mũhũri wakwa wa mbica etagwo Maiko. Wangeci nĩ mwarwo wĩ gwaku rĩu. Tũmwĩre mũtwĩkĩrĩre rami, tuambie mũtwĩke barabara. Ona taranda citũ no inaweza tu na viazi ya Ndarwa County. No mũthiĩte wega. Ati kũrĩ handũ arauga haka. No arambia nawe. Ai mwathani manie nĩ ngũmaikĩria kĩndũ ta maka. Alafu rĩ, nona mũtumia yake nĩ PA. Ndonete ndĩna nyamũ, ndonete ndĩna nyamũ nyũmba. Ona nĩ ararora ciana. Ona nĩ ararora ciana rĩki. Ciana nĩ mwega. Niendelee tu. Rĩu ũcio nĩwe acting PA. Mathire nake. Amunyitĩrĩre Mũnyitĩte ũguo. macini cia mbia Agu rĩ nĩ mwega twararia mũnyitĩte ũũ. Ĩyo nĩyo support tũrenda arũme. Rĩu ĩkũhana atĩa? Nĩ kwega mũno. Taranda icio cia Nyandarua ithe we ndwacitambũra? Nĩ bara ingĩmũtwĩra nĩ bara. Ona no harĩa ũretua mũndũ ta ũrĩ haha. Ndauma kũgamba ũguo.
Ukathie kwa na tora njambia. No riu ti njuru. Muthuri ucio ri tukumuikiria anyway. Tondu menya no gukwo ni mekora. Mundu atuika kiheo gia kiria arona hakuhi. No gukwo ni mekora uthitore na mathauti macio. Riu unaona mundu atuika agakia mundu kiria unaiga Kenya iko karibu. Sasa kwetu hakuna barabara. Nini nyingine tunajua? Hatuna maji, hatuna barabara, hatuna TV. Naona tu punda. Umwake no TV nemo mugathondeka ritwa biu. Muthuri ucio ni agenia amenifurahisha. Riu ri uko fiti? Ni niko fiti sana. You look very handsome. Thank you so much. Good to see you. Na no uraruta wira mwega uria. Watwikire ru gospel DJ. Gospel DJ. 100%. Officially a gospel DJ. No ru kuria thukuru ndina ari mothe. No nginya mashufu. Mathomithagio ciothe. Nigetha ona kiria ndare nakio na kiria kihore ndimagaire meke atia. Congratulations. Ni uratwikire CEO. CEO. Hey we. Thank God. Nige kugata mundu ucio wa bunda. Utuye kundu ngiota. Ure, murathomithia ke cukuru yanyu? Turathomithia riri, turathomithia DJ. Kwena beauty ugo turaria. Yes. Na kwena computer packages. Wow. Na hena igiroka. Ni branch ru twena roiro na rwaka. Thieta muno ne ngai mwega. Tu branch ya roiro matiendaga hingore ni weo. Ni rahingukire. Taici nuko njoko gerenjano. Kwa njoko gerenjano. Mungu ni nani? Ngai ni mwega. Re hihi mundu turenda kurikiriria waririe mundu urenda gukorwo akikua akwite ngoro na hihi twire namba cia thukuru mundu urenda gukorwo akiingira packages na intake niri. No ndumera atirire mundu urakwo na namba cigana namba igire kana murorerwa Kameme TV no nyenda kwira kaundu kama eko ni ngoro rakwa ri macio ni maundu matagire ko makihanika abohoe na maundu maya mothe utigire Ngai tondu ungiona gikua ngoro ekindu tareka atia. The best thing you can do in life is to put God first na maundu maya mothe merehe na ungienda kuingira MacD Computer College and DJ Academy 0702 903 081 0702 903 081 Wagwan ndukigeithie wahu mutumia waku wahugeithie kamuno tutigukimana rwake ni tukumana rwake reke twambe tuthi kwi uria ni ndona nioka we nuona taranda cia gwitu wa boy mwathani ni mwega moto ima barabara ri twikagiria ki hakuhi na ihe mwina nyingi tiguo ni urenda kuga atia ni reke ngwire umuthi ni ndakena wa mbere riboti ya mbere ima yake ha ya wa ng'ombe iyo ni yahutia muno tondu muthuri ucio ndirarigwo atiriri andu aria menjio ze cietaga na inire aini aria maugaga ukai tuteithanie ri tondu mundu atiriri mundu uria ukui ona inini nda ma challenge muno by the way na ndoiga ni manyitane mwene ucio ni umwe wao na rucio ri ndoika ni tugekira rugano guku na ni ukenda guteithia kwirago humble yourself rugano rwa mundu na rugendo rwa mundu rukoragwo moko-ini ma Ngai na ni ihinda ni rikinyite muthuri ucio o ambarario ringi nikio akinya hau leo ri tasoga twagithi kwi wa mbui none na pie na pie ucio ni chap aya na namba 1 minute ndagika na nuthu ugienda gutukinyira no teithio roho ndio kuri makuri getiriri hene namba auna ne pie koguo ni athiaga nake uyo moto sana auga atiri ni ndece ndahikio ni kimuguruki no arera ciana ngiuge sawa tikaraga nake ke abago guo taje muicio turekererie na mundu gwitwo DJ Maxi nyagia muthenya ma madi Ngai wa moyo kurathime tukanaire na dukanemene na no tugutonga in the mighty name of Jesus Christ tutago Wangeci wa Kariuki kuma county ya Nyandarua maina ke humo mucera wa bari ya mutai mere mathani de wa Mwangi nake maina ni awa chonjo sana wagwa. This is DJ MacD. Kameme TV. Kameme TV. Kameme TV.